Mihang'o ya utarani mwena wa Majengo tauni-ini ya Narok nirambire gutuika muthako wa mbea na nyau guteng'erania thutha wa mbeũ njĩthĩ kugeria kwĩhitha nyũmba-inĩ cia inyuĩro making'athĩria mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maabitha a borithi kwanjĩrĩria gwethana nao. Polisi wametusaidia sana juu wakati wamepiga patrol wananchi wengi wamekimbia kwa manyumba. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa nyumba 10 mwena ũcio Joseph Kamau, amwe a aikaria mwena ũcio marahingũrĩire ngui nĩguo kũingata maabitha gũtarana, no borithi nĩ maramateithĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩ yathiĩ na mbere. Tangu watu watangazo tumeweza kuingia plot moja, unakuta watu wamefungulia umbwa na wengine wanakataa kuhesabiwa. Lakini nashukuru sana serikali, wakati watu wameona tension ya msako wameanza kuendelea na kukubali kuhesabiwa. Hau gabere gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai nĩ araikitie ihoya kũrĩ thirikari gũthingata kuongerera ihinda rĩa andũ gũtarwo kaunti-inĩ ĩno ya Narok, akiuga atĩ kaunti ĩyo nĩ nene na aingĩ a aikaria gũkũ nĩ arĩithia a gũthama. Make sure that nobody will be left uncounted because of any challenge or any reason. Mtu whether they are in the forest wakichunga ng'ombe, whether ni homesteads ambaye there are so many people or anything, take time and ensure that everybody is counted. Wale ambao wanahamahama na ng'ombe zao na ng'ombe wao pia tutawafikia, kwa sababu kuna watu ambao ni wenyeji wa eneo hilo ambao wanaelewa pahali hawa vile mienendo ya hao watu, tutawafikia. Ningĩ Tunai nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kũheana ũhoro wa maheni makĩria ũrĩa umanĩte na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda, akiuga ũhoro ta ũyũ nĩ ũgũthararia mĩbango ya thirikari matukũ-inĩ magũka. Ile maneno ya Wamasai kusema kwamba ukiulizwa huko na watoto ngapi ukisema ni curse. There is no curse. You know, mambo imebadilika. Ati ng'ombe ukisema ni ngapi nasemekana hii mtu siku hizi Amerika, hii ng'ombe itaanza kukufa. No, there is today you must count. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.